it is very bad. Mũrimũ wa kansa ĩrĩa ya nyondo ya mũrango wa njĩra ya ũciari mara ona kana kansa ĩrĩa ĩngĩ o yothe ũtũngagia bamĩrĩ nyingĩ nditi ya mũrigo wa ũrigitani. Arĩa mekora na mũrimũ ũyũ makarika kĩeha-inĩ, ĩndĩ rĩu ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩarĩra njĩra ngũrani cia gũcokia riri na mwĩhoko kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ. Thĩinĩ wa riboti ĩno tucereire na tukaranĩria na atumia atatũ arĩa mahotanĩte mbara ya kansa ya nyondo. Margaret Wanjiru arengirwo nyondo yake mwaka-inĩ wa 1993. Scholastica Ndung'u na Nana Kilemi magĩthĩnjwo mwaka wa 2022. Ndagĩtarĩ anjĩre direct, anjĩre Scholar, unfortunately wĩna cancer. Ndũcio nĩ wamakirie mũno. Nĩ ndaiguire ndagwa thĩ mũno ngĩtururĩrwo. Akĩnjĩra nyondo yarutwo nĩ ngũhonoka, no ndeterera ĩikare nine mweri na mĩeri ndĩnayo, ndirĩ na ihinda inene rĩa gũikara. Arata kũmamenya he arĩa morire, he arata wateire. Oh men, yes, men, not women. Atumia aya makiuga mũtũrĩre wa gũikara matarĩ na nyondo ĩmwe nĩ mũtũrĩre matangĩenda ona thũ yao nene ĩhetũkĩre, mũtũrĩre wa ruo, mĩnyamarĩko ona kwĩmena. Nyondo nĩcio mũtumia. Mũtumia atarĩ na nyondo ona ũrĩa ũtarĩ arũgamĩte ũguo no ethe kabla kanene karĩ na citagwo push ups nĩgetha onekane arĩ na blessed. Let me tell you Moses. Those women who have lost their breast, it is not easy. You know, you put on your dress and you're like, now what is this? You know, your body is not balancing. And by the way, that thing, sometimes it can really lower your self-esteem. Thĩna ũrĩa warĩ ho rĩu nĩ andũ arĩa mataramenya, makuona njuĩrĩ munyũkĩte, makona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkua ũrakua. No rĩu kwĩna njĩra njerũ cia gũcokia nyondo ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ kansa, njĩra ĩrĩa ĩracokia riri wa mũtumia ũrathĩnjĩtwo nyondo, ĩrĩa na gĩthũngũ ĩretwo breast reconstruction. Na gatagatĩ ka atumia aya, Nana Kilemi nĩ arĩkĩtie gũthĩnjwo na gũcokio nyondo njerũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. I was given a new body before nifike mbinguni, new, good, perfect. I love it to bits. Wow. I'm very, very happy. And I encourage women. Yeah, I encourage them, do this. It is your body. Man, who doesn't want to have a good body? Nĩndeiraga ingĩgakora ĩrĩ nini oro ũguo nĩngathiĩ reconstruction nĩgetha ciganane. Reconstruction ĩkagwo mũndũ nĩ kwenda kũringana na ũrĩa ũreigua, tondũ mũndũ atarĩ na nyondo ĩmwe mũndũ ekagĩra nguo ĩgathiĩ mwena, na rĩngĩ wĩ mũndũ mũnini, ũguo mũndũ mũnini angĩigua ndekwenda gwĩkagĩra nguo ĩgathiĩ mwena, no ĩkwo reconstruction na mbeca. Harĩ na njĩra igĩrĩ cia gũcokia nyondo. Ya mbere arĩ kũrutwo nyama cia mwĩrĩ handũ hangĩ ta mũgongo, nda kana kĩero na ĩgathondeka nyondo. Na ya kerĩ nĩ gũthondekerwo nyondo mũhiano. Aya arĩ ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa KU. The flap reconstruction, or what we call an autologous based reconstruction, we are taking a part of the body. We're moving a part of the body from one place and putting it on the breast so that we can reconstruct. Very commonly, we take this skin, or what we call the flap, from the lower abdominal area, sometimes from the back. It's not an easy process, but the fact that we can create something similar that would make a patient comfortable, happy with her life, continue living her life, it's actually just an honor. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũkiuga wĩna mĩbango ya kwaramia gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a kansa ya nyondo nĩguo gũtungatĩra arwaru aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Ũngĩthiĩ America kana mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ta automatic, warutwo nyondo ũgacokio na magakwĩra. No rĩu gũkũ onongerera atumia aingĩ nĩ arĩa maticokagio tondũ ona matiũĩ. We can never say we have enough, but we have specialists, we have plastic surgeons. Of course, as we expand our services and as we get more patients, we have plans to hire more. Thogora wa gũthondeka nyondo ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrengwo kumana na mũrimũ wa kansa
wahota gukorwo niguo uhingiriirie atumia na airitu aingi guku bururi-ini, no arigitani aria twaraniirie nao maugite thogora uyu ni urarugamirirwo ni kandi ya NHIF. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.